Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mweri ũyũ wa April, May na June mwaka wa 2025 tũrathoma lesson ĩna kĩongo gĩkuga marũri, mbica, maũndũ mahananĩtio, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Marũri, mbica, maũndũ mahananĩtio, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ Professor Jacques Duncan, ũrĩa ũkoragwo agĩthomithia University ya Andrews, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ Berrien Springs, Michigan. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno na ũrĩa ũraiguaga kuo ta ĩrathirire nĩ wa Esther Wanjikũ. Tũgũcokia ngatho kũrĩ Mwathani akĩrĩrĩrie kũmũrathima na gũkũrathima onawe mũthikĩrĩria kĩigua kiugo kĩrĩa tũgũthoma guota ĩno. Mũthikĩrĩria, he rwĩmbo tũinaga rugaga Mwathani nĩ andongoretie batairio nĩ kĩĩ kĩngĩ. Tha ciake itirĩ nganja nĩ anginyĩtie hau ndĩ. Thayũ ũcio wa matu-inĩ nĩguo mwĩhoko wakwa. Marĩa mangĩnjerekera Jesũ nĩ arĩrũngaga. Angĩkorwo no wĩyũrie ũguo-rĩ, kĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mũthingu, o mũndũ harĩa arĩ mũrathime, igua mahoya make no mwĩke wega. Tũhe Roho waku mũtheru atũtongorie thĩinĩ wa wĩruti ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia gĩkĩ na kuota ĩno. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Gũthikĩrĩria lesson ya mbere ya kuota ĩno, kĩongo kĩayo nĩ mawatho mamwe ma ũrathi. Mawatho mamwe ma ũrathi. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma mweri ũyũ wa gatatũ tarĩki 29 nginya April tarĩki 4 mwaka ũyũ wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ, na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Thabatũ, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 29 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mawatho mamwe ma ũrathi. Mawatho mamwe ma ũrathi. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Jeremia 29, mũhari wa 23 na mũhari wa 24, Thaburi 139 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6, Danieli 12 mũhari wa 4, Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 10, Timotheo wa kerĩ 3 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17, na Ahibirania 4 mũhari wa 12. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia 9 mũhari wa 24. Ugaga atĩrĩrĩ: mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa-rĩ, nĩetĩye na ũrĩa anjũĩ na ũrĩa tumĩranĩtie ngoro, tondũ niĩ Mwathani njĩkaga maũndũ ma ũtugi, ngatuanĩra na kĩhoto, na ngarũgamĩrĩra maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Maũndũ macio nĩmo mangenagia. Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Mũthikĩrĩria, o ta maũndũ marĩa mangĩ mothe me maandĩko-inĩ, Akristiano nĩ magaga kũiguithanĩria igũrũ rĩa ũrathi, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũiguithagia angĩ atĩ ũrathi nĩ gũteanga mahinda. Ningĩ-rĩ, angĩkorwo Akristiano marũaga nĩ ũndũ wa kaũndũ o gothe kegiĩ ũrathi-rĩ, ũrathi ũngĩgĩkorwo ũrĩ wa gwĩtĩkĩrĩka atĩa? Kwa mũtino, etĩkia aingĩ nĩ mambagĩrĩria gwĩciria atĩ mabuku mamwe ma Bibilia ta kũguũrĩrio matingĩtaũkĩka. Handũ ha kũmathoma nĩ kũmethema mamethemaga, na rĩmwe nĩ ũndũ wa kũiguithio nĩ mũhunjia mwega agĩciria atĩ gũthoma ũhoro wa ũrathi nĩ ũrehaga mathĩna maingĩ handũ ha kũmanina. No tiguo gũthiaga hĩndĩ ciothe. Karine cia mbere 18 cia history ya Ũkristiano, Akristiano aingĩ matiarĩ na thĩna wa ũrathi wa Bibilia, na kwarĩ na gĩkĩro gĩa kũgegania kĩa andũ gwĩtĩkanĩria igũrũ rĩa ndũmĩrĩri iria nene cia morathi.
Ũũ nĩguo endaga. Ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 1:10 augaga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndamũthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu. Koragwoi mũnyitanĩire mwĩna meciria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Kiumia gĩkĩ tũkũrora mawatho mamwe marĩa marehaga ũtaũku ũhanaine na ũngĩhokwo wa ũrathi. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ ũrĩa wothe ũgũthoma nĩ ataũkwo. Ũrĩa wothe ũgũthoma nĩ ataũkwo. Ingĩra nduka o yothe ya mabuku ũrore ciongo cia mabuku ma ũrathi wa Bibilia. Nĩ ũkuona nĩ kũrĩ mawoni na motaũri maingĩ mũno ngũrani, na nĩ ũhũthũ gwĩtĩkia atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtaũkwo wega nĩ ũrĩa mabuku ta kũguũrĩrio maugaga. Kwa mũhiano, mwandĩki ũmwe augaga kũregana na Kristo no mũhiano tu wa kũringithania. Ũngĩ augaga no agoka, na ũngĩ akauga atĩ arĩ kĩndũ kana mũndũ warĩ kuo hĩndĩ ya ũthamaki wa Roma, ũrĩa wahoyaga ngai cia mĩhianano. O ta ũrĩa mũhunjia ũmwe mũkũrũ augire atĩrĩ, no gũkorwo Bibilia ĩhana violini ngũrũ, no ũine rwĩmbo o ruothe ũngĩenda nayo. Ĩndĩ Bibilia yo nyene ndiugĩte ũndũ ta ũcio. Handũ ha ũguo, nĩ twĩraga tũthome tũgĩtua atĩ Ngai ndakoragwo akĩaria tũhũ, na atĩ no tũmenye ũma wa ũrĩa arauga kũgerera kiugo gĩake. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici. Mathayo 24:15, ũguũrĩrio 1:3, Mathayo 11:29, na Jeremia 9:23 na 24. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya maugaga atĩa wĩgiĩ itanya rĩa Ngai rĩa kũmũtaũkwo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 24:15. Ugaga atĩrĩrĩ, nĩ mũkona kĩndũ gĩthahu na magigi kĩrĩa mũnabii Danieli aririe ũhoro wakĩo, gĩakĩtwo handũ harĩa haamũrĩre Ngai. Ũrĩa ũrathoma nĩ amenye na ma ũrĩa gũkwĩrwo. Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 1:3. Ugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũthomaga ciugo cia ũrathi ũyũ, na kũrathimwo nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro ũyũ na makaiga ngoro-inĩ ciao ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũrathi-inĩ ũyũ, tondũ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 11:29 ugaga atĩrĩrĩ, oyai icooki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ gũkorwo ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 9:23 na 24. Riugaga atĩrĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, andũ arĩa ogĩ matigetĩĩe nĩ ũndũ wa ũũgĩ wao, arĩa marĩ hinya matigetĩĩe nĩ ũndũ wa hinya wao, o nao arĩa itonga matigetĩĩe nĩ ũndũ wa ũtonga wao. Mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa-rĩ, nĩ etĩĩe na ũrĩa njũĩ na ũrĩa tumĩranĩtie ngoro, tondũ niĩ Mwathani njĩkaga maũndũ ma ũtugi, ngatuanĩra na kĩhooto, na ngarũgamĩrĩra maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Maũndũ macio nĩmo mangenagia. Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Mũthikĩrĩria, yunibacĩtĩ nyingĩ nĩ ithomithanagia mathomo ma Bibilia kana kĩndũ ta kĩu. Kũrĩ mwĩtĩkia no ũkorwo arĩ ũndũ wa kũmakania gũthoma ũrathi ũtangĩtarĩka, acoke amenye atĩ mũrutani athomaga Bibilia ũndũ ũmwe na ũrĩa mũndũ angĩthoma ng'ano cia arĩa matarĩ etĩkia. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ no hakorwo na ũma ng'ano-inĩ ici, no mũndũ no atua ũrĩa wothe angĩenda igũrũ wacio. Kũrĩ arutani aya, gũkorwo atĩ ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũhoro wa mathekania. Kwoguo mũrutani athomaga Bibilia, no ndaiguaga mũgambo wa Ngai ũkĩaria. Angĩ maugaga maũndũ monekaga wega nĩ mararegana na ndũmĩrĩri ya Ngai. Hatarĩ kwĩheana kũrĩ Mwathani na hatarĩ ngoro ĩna wendi wa kũmenya ũma, arĩa mathomaga Bibilia nĩ marĩagaga gũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri yayo, na mage gũtaũkwo nĩ mũhianĩre wa wendo na ũtheru wa Ngai, ũrĩa ũguũranĩirio nĩ maratathi maya. Ũyũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gwĩka kũrũga ũrĩa aingĩ mangĩciria, na nĩkĩo gũthoma Bibilia tu hatarĩ indo cia wĩra iria ciagĩrĩire na makĩria mũno muonere ũrĩa wagĩrĩire, na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, no ũkorwo ũrĩ ũndũ wĩ ruo.
Mũthikĩrĩria, mũndũ ũtoĩkaine ta mwĩtĩkia nĩ akorirwo agĩthoma Bibilia. Rĩrĩa oririo nĩ kĩ ekaga agĩcokia ũũ: ndĩracaria mathenya, ndĩracaria mathenya. Nĩkĩ gũkorwo na muonere mũũru ta ũcio gũtagĩrĩire rĩrĩa tũgũthoma kiugo kĩa Ngai? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa ĩtatũ kana Machi tarĩki 31, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Ngai nĩendaga ataũkwo. Ngai nĩendaga ataũkwo. Gũtirĩ ũndũ ũgiaga mũndũ ta kũgeria kũheana ndũmĩrĩri ya hi na hi kũndũ ta thibitarĩ kana nduka ya ndawa wĩ bũrũri-inĩ mũgeni, kũrĩa ũtoĩ kwaria rũthiomi rwakuo. Nĩ ũĩ ũrĩa ũbatiĩ kuuga, no ndũrĩ na ciugo njiganu cia kuuga. He Ngai nĩ harĩ thĩna ũngĩ wĩyumagĩria. Ibuku rĩa Isaia 55 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ: ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ, augaga noguo njĩra ciakwa iraihanĩrĩirie na cianyu, na noguo meciria makwa matiganĩte na manyu. Thĩna ti atĩ Ngai ndarĩ ciugo njiganu cia gũtwarĩria. Thĩna nĩ atĩ tũtirĩ ciugo kana ũũgĩ wa kũmũtaũkwo biũ. Mũthikĩrĩria, icigo ici tũgũthoma ciugaga atĩa wĩgiĩ ũtaũku wa Ngai ũkĩringithanio na witũ? Tũkwambĩrĩria na Thaburi 139 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: we Jehova-rĩ, nĩ ũthuthurĩtie na ũkamenya. Nĩ ũĩ rĩrĩa njikarĩte thĩ na rĩrĩa njũkĩrĩte, ũkamenya meciria makwa ũrĩ o kũraya. Nĩ ũĩ ngiumagara ona ngĩkoma. We nĩ ũĩ mĩthiĩre yakwa yothe. We Jehova-rĩ, itanagweta kiugo na rũrĩmĩ rwakwa, we nĩ ũkoragwo ũkĩũĩ biũ. Nĩ ũnjirigĩire mbere na thutha. Nĩ ũnjigĩrĩire guoko gwaku. Ũmenyo ta ũcio nĩ wa magegania mũno harĩ niĩ. Ũrĩ igũrũ mũno, ndingĩũkinyĩra. Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 147 mũhari wa 5 ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani witũ nĩwe mũnene na nĩ arĩ hinya mũingĩ, ũmenyo wake ndũrĩ mũthia. Narĩo ibuku rĩa Aroma 11 mũhari wa 33 ugaga atĩrĩrĩ: hĩ, ũũgĩ wa Ngai onaguo ũmenyo wake itikĩrĩ nyingĩ na ndiku mũno. Matuĩro make gũtirĩ ũngĩhota kũmatuĩria, na mĩthiĩre yake kaĩ ndĩngĩmenyeka-ĩ. Narĩo ibuku rĩa Johana wa mbere 3 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa rĩothe ngoro citũ iratũtuĩra ciira, nĩ gũkorwo Ngai nĩ mũnene gũkĩra ngoro citũ, na nĩoĩ maũndũ mothe. Mũthikĩrĩria, ũma nĩ atĩ tũtikanataũkwo biũ nĩ meciria ma Ngai tondũ nĩ mũnene mũno na nĩoĩ maũndũ mothe. Ningĩ-rĩ, tũtitaũkĩtwo nĩ maũndũ mothe ma ũmbi. Tũngĩgĩtaũkwo biũ nĩ mũmbi waguo atĩa? Tũtingĩhota. Onakorwo tũtikanataũkwo maũndũ mothe, no tũtaũkwo nĩ kĩrĩa tũbataire nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ. Tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 kuma mũhari wa 14 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: no we-rĩ, tũũra wĩkaga maũndũ marĩa wĩrutĩte, na ũkametĩkia wega atĩ nĩ mama. Tondũ nĩ ũĩ arĩa makũrutire, na ũrĩa wamenyire maandĩko marĩa matheru kuma rĩrĩa warĩ kaana, marĩa mangĩhota gũkũũhĩgia, nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩrĩa atũmwo mataragĩria andũ ũhoro mwega, kaingĩ nĩ mameraga igũrũ rĩa ũrathi mũhingu, na haha no twĩrute muoroto ũmwe mũnene wa ũrathi nĩ kuonania mũbango wa ũhonokio. Nĩ ma atĩ mũico-inĩ ũrathi wa Bibilia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ no nginya ũgatũtwara kwĩ Jesũ na kĩĩranĩro kĩa ũhonokio kĩrĩa aheaga andũ othe. Ningĩ Mwathani ũrĩa na ũndũ wake indo ciothe ciombirwo, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kolosai 1 mũhari wa 16 na Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, nĩ aikũrũkaga gũkũ thĩ na akeheana ta igongona mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia ma mũndũ wothe, nginyagia ũrĩa mũũru mũno. Ũguo nĩguo Ngai atwendete ithuothe. Kuona nĩ atwĩkĩire macio mothe, Mwathani no ende andũ othe nginyagia arĩa oru mũno mamenye kĩrĩa atũheaga harĩ Jesũ. Na ũrathi no wĩke ũguo. Mũthikĩrĩria, onakorwo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũtoĩ-rĩ, nĩkĩ harĩ bata kũrongoreria kĩrĩa tũĩ rĩu na kũrũmĩrĩra ũrĩa tũĩ mũgarũ na gũtindĩrĩra kĩrĩa tũtoĩ? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 4 kana April tarĩki 1,
mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Danieli, hinga ciugo icio. Danieli, hinga ciugo icio. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 12 mũhari wa 4. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa Mwathani eraga Danieli haha? Tũgũcoka tũringithanie mũhari ũyũ na ibuku rĩa kũguũrĩrio 22 mũhari wa 10. Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 12 mũhari wa 4. Ugaga atĩrĩrĩ: no we Danieli, hinga ibuku na ũhũre mũhũri ciugo icio nyandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩa gĩkũnjo nginya rĩrĩa ithirĩro rĩgakinya. Amu andũ aingĩ nĩ makorũraga kũndũ na kũndũ nĩguo mongerere ũmenyo. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 22 mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũkahingĩrĩrie ciugo cia ũrathi wa ibuku rĩrĩ, nĩ gũkorwo ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Mũthikĩrĩria, ti hinya kũigua hunjia makĩhũthĩra ibuku rĩa Danieli 12 mũhari wa 4 kũratha igũrũ rĩa gũka kwa ũũgĩ ũngĩ wa tekinoronjĩ na sayansi mbere ya gũcoka gwa Kristo. Aingĩ no marĩhũthagĩra gũtarĩria ũthomi wa na mbere na ũthii wa ihenya ũrĩa ũkoretwo kuo karine-inĩ ĩyo ĩhĩtũkĩte. Mabuku maitũ maingĩ nĩ maiyũkĩtie ũndũ ũyũ. Onakorwo macio nĩ meciria mega-rĩ, no makorwo makiuga ũndũ ũngĩ. Thoma gĩcigo gĩkĩ rĩngĩ. Mũraika ambagĩrĩria na kwĩra Danieli, hinga ibuku na ũhũre mũhũri ciugo icio. Ũndũ ũrĩa waragĩrĩrio ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩo rĩene. Hihi no gũkorwo ũũgĩ ũcio ũkaingĩha ihinda-inĩ rĩa mũthia nĩ ũũgĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩo rĩene. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga ibuku rĩa Danieli rĩkorwo rĩrĩ ngũrani na kũguũrĩrio, tondũ Johana nĩ erirwo ndakae kũhingĩrĩria ciugo cia ibuku rĩake tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũhari wa 10. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩarĩ rĩtaũkwo kuuma kĩambĩrĩria tondũ ihinda nĩ rĩakuhĩrĩirie. Mũgarũ no ibuku rĩa Danieli rĩarĩ rĩtaũkwo wega makĩria matukũ-inĩ magoka. Karine-inĩ nyingĩ Akristiano ega ogĩ makoretwo makĩgeria gũtarĩria ibuku rĩa Danieli, na amwe makahota kũruta wĩra mwega mũno. Gũtaũkwo ibuku rĩa Danieli nĩ kuongererekeire na ihenya, ĩndĩ thutha wa ũrathi wa mĩaka 1260 gũthira, ũrĩa wathirire mwaka wa 1798 kana 1798, rĩrĩa ataaramu kuma mĩena mĩingĩ ya thĩ mambĩrĩirie kuga atĩ nĩ harĩ na ũndũ mwega ũngĩahanĩkire mwaka wa 1843 kana 1843. No ũrĩa woĩkaine mũno harĩ othe arĩ William Miller, ũrĩa kĩhunjio gĩake kĩambĩrĩirie gĩkundi kĩnene kĩa rĩũkĩro gĩa karine ya 19 na gĩkĩambĩrĩria mũtararanda wa maũndũ marĩa macokire kũrehe gũciarwo gwa kanitha wa matigari na ũtaũku mũnene wa ndũmĩrĩri cia araika arĩa atatũ. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga gũciarwo gwa kanitha witũ wa thĩ yothe nĩ kũhinga kwa ũrathi wa Danieli wa atĩ ũmenyo nĩ ũkongerereka hĩndĩ ya mũthiro. Ũkĩringithania na ũtegũtuĩra ũhonokio wa andũ-rĩ, ta wĩcirie igũrũ rĩa nduma ĩrĩa Akristiano aingĩ marĩ thĩinĩ wayo. Ũndũ wa kĩmerera ta mũthenya wa thabatũ ya Seventh Day ũrĩa wambĩrĩirio mũgũnda-inĩ wa Edeni ndũrũmagĩrĩrwo, na ona nĩ wagaga gũtindanĩrwo naguo, na mũthenya wa Jumabiri ũkaiyũkio, mũthenya ũrĩa kĩhumo kĩaguo nĩ Roma ĩrĩa ĩtetĩkĩtie Ngai. Kana wĩcirie igũrũ rĩa kũrigwo igũrũ rĩa gĩkuũ, Akristiano aingĩ magĩtĩkia rĩciria rĩa arĩa matetĩkĩtie rĩa atĩ akuũ mathiaga kũngĩ, kũrĩa amwe maugaga ona nĩ icua rĩtũraga na mwaki. Tũkĩringithanio twagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho mũno na twĩnyihie nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũmenyo wa ũma. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 4 kana April tarĩki 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gũthoma kiugo. Gũthoma kiugo. Etĩkia a Seventh Day Adventist nĩ merutĩte maũndũ maingĩ kuma kwĩ William Miller ũtaũku-inĩ wao wa ũrathi wa Bibilia. Onakorwo ũtaũku wake wa icigo iria irĩ ndũmĩrĩri nene ta ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 14 ndwarĩ mũkinyanĩru-rĩ, ũrutani wake nĩ wa bata tondũ nĩ waturire njĩra ya gũciarwo gwa gĩkundi kĩa matigari ma mũthiro. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici. Mathayo 5 mũhari wa 18, Timotheo wa kerĩ 3 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17, na Luka 24 mũhari wa 27,
Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhari ĩno ĩtũrutaga atĩa wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũrathi wa Bibilia? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 5, mũhari wa 18. Ugaga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ na igũrũ ikehera, gũtirĩ kairia ka maandĩko, ona gũtirĩ gakururo kanini ga karamu gakehera ona atĩa kuma watho-inĩ, nginya maũndũ mothe makahingio. Narĩo ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17 riugaga atĩrĩrĩ, na ũrĩa wamenyire maandĩko marĩa matheru kuma rĩrĩa warĩ kaana, marĩa mangĩhota gũkũhĩgia nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ũhoro wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ wekĩrirwo thĩinĩ wa mũwandĩki nĩ Ngai, na nĩ wagĩrĩire harĩ ũhoro wa kũrutana na wa gũkanania, na wa kũrũnga mahĩtia, ona wa kũrutana mĩikarĩre ya ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai akoragwo arĩ mũkinyanĩru, na thagathagĩtwo biũ kũruta wĩra o wothe mwega. Nĩ tũthome ibuku rĩa Luka 24, mũhari wa 27. Ugaga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmatarĩria ũhoro ũrĩa warĩtio maandĩko-inĩ ũmũkoniĩ, ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa na ma anabii othe. Mũthikĩrĩria, na njĩra imwe gũthoma Bibilia ti ngũrani mũno na kũnyitithania tũcunjĩ twa mbica ĩmwe nene ya mũthako wa kũnyitithania tũcunjĩ, kana puzzle. Ũngĩnyitithania tũcunjĩ twĩrĩ kana tũtatũ tu, nĩ hinya kũmenya mbica yothe. No gũkorwo tũcunjĩ-inĩ tũu twĩrĩ kana tũtatũ nĩ ũrona mbica ya mbarathi. No tũcunjĩ tũngĩ tũigana ũna tũgakuonia ngũkũ na ng'ombe. Wacoka wanyitithania twakinya 100-rĩ, ũkona ũkũnyitithanagia mbica ya mũtambũrũko wa thĩ, wĩna taũni nene, mũgũnda na irĩma irĩ haraihu. Ũndũ ũmwe mũnene ũrĩa Akristiano amwe mahĩtagia magĩthoma Bibilia nĩ kũrora maandĩko tarĩ o thimo nyingĩ ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩmwe, iria mangĩhũthĩra ũndũ-inĩ ũrĩa mang'ethanĩra naguo. Amwe maroraga tu mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo karatathi-inĩ ka mbere ka Bibilia ya Gideons, harĩa he maũndũ maigana ũna maandĩkĩtwo, na magetĩkia atĩ ũrũgamĩrĩire morutani mothe ma Bibilia, igũrũ rĩa ũndũ mũna he maũndũ macio. Mũtino nĩ atĩ mahũthagĩra muonere oro ũyũ kũrongoreria ũrathi, makoya gĩcigo kĩmwe matekũrora marĩa magĩthiũrũrũkĩirie, na magakĩringithania na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere handũ ha gũkĩringithania na icigo icio ingĩ cia Bibilia. Ũndũ ũyũ na njĩra ĩmwe nĩ ũcũngĩrĩirie gũkorwo kuo kwa mabuku maingĩ ma kĩrĩu megiĩ ũrathi, marĩa macokaga kũrũngwo thutha wa mĩaka mĩnini tondũ makoragwo na mahĩtia ma nĩ atĩa gũkahanĩka na nĩrĩ. Na nĩkĩo harĩ bata mũno kwaga gũthura mĩhari ĩmwe ũndũ-inĩ o wothe. Na handũ ha ũguo ũgathoma wega maũndũ mothe marĩa Bibilia yugaga igũrũ rĩa ũndũ ũcio, na oho kũrora maũndũ marĩa maũthiũrũrũkĩirie. Nĩ ũhũthũ mũno kũruta gĩcigo maũndũ-inĩ marĩa magĩkoniĩ na gũkĩhũthĩra kuuga ũrĩa wothe tũrenda kuuga. Mũthikĩrĩria, nĩ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera na arĩa mahũthagĩra icigo iria mathurĩte makĩgeria gũtarĩria ũndũ mũna tuge igũrũ rĩa arĩa makuire? Kana ona Thabatũ, nĩ atĩa wega mũno gwĩka? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku wonanagia nĩ wĩtĩkĩrĩte rĩtana rĩa ũhiki na nĩ wĩhumbĩte ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi, mweri wena kana April tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ngerekano kana nĩ ũhoro cararũkũ? Nĩ ngerekano kana nĩ ũhoro cararũkũ? Ũndũ ũmwe wa marĩa manene arutwo a ũrathi mabataire kũhiũrania naguo nĩ gũkũrana kana rũthiomi rwa Bibilia rwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tarĩ ngerekano, kana nĩ ũrĩa ciugo iria ihũthĩrĩtwo ciugaga. Mũndũ angĩmenya atĩa kana mwandĩki ahũthagĩra rũthiomi rwĩna marũri kana ngerekano? Na angĩmenya atĩa kĩrĩa rũri rũu kana ngerekano ĩyo yarũgamagĩrĩra? Njĩra ĩrĩa nene mũno ya gũkũrana nĩ kũrora ũrĩa rũri rũu rũhũthĩrĩtwo Bibilia-inĩ yothe, handũ ha kũrora ũrĩa rũhũthagĩrwo mahinda-inĩ maya. Kwa mũhiano, amwe nĩ monaga ta rũri rwa nduba rũrĩa rwĩ ibuku rĩa Danieli 7 rũkoragwo rũrĩ bũrũri wa Russia, tondũ mbica ĩyo ũmũthĩ kaingĩ ĩhũthagĩrwo ĩrĩ rũri rwa Russia. Ĩno ti njĩra njega kana nginyanĩru ya gũtarĩria marũri ma ũrathi. Mũthikĩrĩria, rora maandĩko maya tũgũthoma na wĩtĩkĩrie Bibilia ĩtuĩke mũtabania wayo yo nyene, ĩtarĩrie ciugo ciayo. Nĩ rũri rũrĩkũ rwa ũrathi rwĩ maandĩko-inĩ maya? Na Bibilia yugĩte rũrũgamĩrĩire kĩ?
Tũkwambĩrĩria na gũthoma Danieli 7 mũhari wa 7 ugaga atĩrĩrĩ: thutha ũcio niĩ Danieli ũtukũ nĩ ndonire kĩoneki, na hau mbere yakwa ngĩona nyamũ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ya gũtua mũndũ nda, na nĩ yarĩ na hinya mũno. Nyamũ ĩyo yarĩ na magego manene ma kĩgera, na yahehenjaga na ĩgatambuura kĩrĩa yoraga, na kĩrĩa gĩatigaraga ĩkarangĩrĩria na magũrũ. Yarĩ na ngũrani na nyamũ icio ingĩ cionekete hau mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, ngĩcũthĩrĩria, na hau mbere yakwa ngĩona ndũrũme ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ, na yarĩ na hĩa 2 nacio ciarĩ ndaaya. Rũhĩa rũmwe rwarĩ rũraihu gũkĩra rũrĩa rũngĩ, ona gũtuĩka nĩruo rwamerete thutha. Narĩo ibuku rĩa Danieli 7 mũhari wa 24 ugaga atĩrĩrĩ: nacio hĩa icio 10 nĩ athamaki 10 arĩa makoima thĩinĩ wa ũthamaki ũcio, na thutha wao mũthamaki ũngĩ nĩ akarahũka, ũrĩ na ngũrani na arĩa angĩ marĩ mbere yake, na nĩ agatooria athamaki acio 3. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 1 mũhari wa 16 ugaga atĩrĩrĩ: guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo anyitĩte njata 7, na kuuma kanua-inĩ gake hakoima rũhiũ rwa njora rũũgĩ mĩena yerĩ. Naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte mũno. Rĩu nĩ tũthome Aefeso 6 mũhari wa 17 ugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ĩkĩrai ngũbia ya kĩgera ya ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rwa njora rwa Roho, naruo nĩruo kiugo kĩa Ngai. Ibuku rĩa Ahibirania 4 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo ũhoro wa Ngai ũrĩ muoyo na ũrĩ hinya, nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora rũnoretwo mĩena yerĩ, ũgatheca ũkagayũkania muoyo na roho, ona ũkagayania marũngo na maguta marĩa makoragwo mahĩndĩ-inĩ, na ningĩ ũgatuĩra meciria na matua ma ngoro. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 1 ugaga atĩrĩrĩ: ningĩ kũu igũrũ gũkĩoneka ũrirũ mũnene wa kũgegania, gũkĩoneka mũndũ-wa-nja wehumbĩte riũa agacoka agakinya mweri na magũrũ, na agekĩra thũmbĩ ya njata 12 mũtwe. Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 mũhari wa 2 riugaga atĩrĩrĩ: arĩ na nda na nĩ akayaga nĩ ruo tondũ arĩ hakuhĩ kũheo mwana. Narĩo ibuku rĩa Aefeso 5 mũhari wa 31 na wa 32 riugaga atĩrĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina, na anyitane na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Ũyũ nĩ ũhoro wa hitho nene na nĩ wa bata mũno, na ngiuga ũguo nĩ ũhoro wa Kristo na kanitha ndĩraria. Rĩu nĩ tũthome Jeremia 6 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: mwarĩ wa Zayuni ũrĩa mũthaka na mwĩbarĩrĩri nĩ akaninwo. Mũthikĩrĩria, kũrũmĩrĩra watho mũhũthũ wa atĩ Bibilia yagĩrĩirwo nĩ kũrekwo ĩtarĩrie ciugo ciayo nĩ gũtũmaga kĩriga kĩa marũũri ma ũrathi gĩthire. Kwa mũhiano, nĩ tũrona atĩ rũhĩa no rũrũgamĩrĩre wathani wa gĩsiasa kana bũrũri. Rũhiũ rwa njora no rũrũgamĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Na mũtumia no arũgamĩrĩre kanitha. Haha nĩ tũrona Bibilia ĩgĩtarĩria yo nyene. No kĩũria kĩrĩa gĩtacoketio nĩ gĩkĩ: nĩkĩ Ngai aragia na ngerekano handũ ha kwaria cararũkũ? Nĩkĩ kwa mũhiano Petro etaga mũciĩ mũnene wa Roma Babilonia thĩinĩ wa Petro wa mbere 5 mũhari wa 13? No gũkorwo na itũmi kĩhĩri cia Ngai gũthura kwaria na ngerekano ũrathi-inĩ. Kwa mũhiano ũhoro-inĩ wa kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, korwo ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩetĩte Roma mũtabania wa maũndũ maingĩ moru, kũnyamario gwa kanitha kũrĩa kwarĩ kũũru hĩndĩ ĩyo nĩ kũngĩathũkire makĩria. Thengia ya itũmi nyingĩ, no twĩhoke atĩ Ngai endaga tũtaũkwo nĩ ũrĩa marũũri macio maugĩte. Onakorwo marũũri na morathi mamwe nĩ makoragwo mena kĩriga-rĩ, kũrongoreria ũrĩa tũrataũkwo kũngĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya atĩa? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 4 kana April tarĩki 4, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ:
Ahunjia na kĩrĩndĩ nĩ maugire atĩ morathi ma Danieli na kũguũrĩrio marĩ iriga citangĩataũkĩkire. No Kristo nĩ erire arutwo ake ciugo cia Danieli cia maũndũ marĩa marĩ mekĩke ihinda-inĩ rĩu na akiuga atĩrĩ, reke ũrĩa wothe ũgũthoma atuĩke wa gũtaũkwo. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 24:15. Na gũtĩtĩrithio gwa atĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ kĩriga gĩtangĩtaũkĩka nĩ mũgarũ na rĩtwa rĩa ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa Jesũ Kristo aguũranĩirie. Ngai aguũrĩirie Jesũ maũndũ macio nĩgetha nake Jesũ onie ndungata ciake maũndũ marĩa megwĩkĩka o narua. Jesũ nake nĩ atũmire mũraika akamenyithie ndungata yake Johana, nake Johana agĩkĩheana ũhoro wothe wa maũndũ marĩa onire. Ũhoro ũcio naguo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ngai na ũhoro wa ma ũrĩa waguũranĩirio nĩ Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 1 kuma mũhari wa mbere nginya 3 augaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũthomaga ciugo cia ũrathi ũyũ, ona kũrathimwo nĩ arĩa macithikagĩrĩria na makahingia maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ũrathi-inĩ wacio, nĩ amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Kuona atĩ nĩ kũrĩ ũira wa gũteithio nĩ hinya wa Ngai-rĩ, andũ mangĩkĩhota atĩa gũthomithania atĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ kĩriga gĩtangĩtaũkwo nĩ andũ? Nĩ kĩriga kĩguũranĩirio, ibuku rĩhingũrĩtwo. Gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio kwerekagĩria meciria kũrĩ morathi ma Danieli, na merĩ maheanaga motaro marĩa ma bata mũno marĩa Ngai ahete andũ megiĩ maũndũ marĩa magekĩka mahinda-inĩ ma mũthia ma historĩ ya thĩ. Johana nĩ onirio cioneki ndiku na cia kũgegania kũrĩ kanitha. Nĩ onire harĩa andũ marĩ, mogwati, mbara na ũhonokio wa mũico wa andũ a Ngai. Nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri cia mũico iria cikerũhia magetha ma thĩ, makorwo nĩ itĩĩa cia ngano cia makũmbĩ ma matu-inĩ kana ibiriti cia mĩaki ya kũnina. Nĩ aguũrĩirio maũndũ ma bata mũno makĩria ma kanitha wa mũico, nĩguo arĩa makagarũrũka kuma mehia-inĩ maiyũkie ũma nĩ makamenyithio mogwati na mbara iria makang'ethanĩra nacio. Gũtirĩ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nduma-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩrĩa gĩkagũmĩra thĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, karatathi ka 341 na ka 342. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ gĩthomo kĩa ũrathi kĩngĩongerera wĩtĩkio waku mũno? Nĩ morathi marĩkũ mamwe maheanirwo mĩaka ngiri nyingĩ mbere ya maũndũ marĩa macokire kũhanĩka mĩaka 100 kana ona ngiri nyingĩ thutha ũcio mateithĩtie kuongerera mwĩhoko waku harĩ Bibilia na mũno makĩria harĩ Ngai ũrĩa waheanire ũũgĩ wa kũmĩandĩka? Nĩ atĩa kwa mũhiano ibuku rĩa Danieli 2 rĩtũheaga hinya na itũmi cia kwĩhoka atĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩoĩ rũciũ rwitũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ njĩra irĩkũ njega mũno cia kwĩgitĩra kumana na magerio maingĩ matarĩ kĩharĩro ma gũtarĩria morathi, rĩmwe ona kuma kũrĩ arĩa me kanitha-inĩ witũ? Nĩkĩĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera kũroranagia maũndũ mothe na tũrũmagie marĩa magĩrĩire, ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 5 mũhari wa 21. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Mũthikĩrĩria, lesoni ĩyo ya mbere yathirĩra hau. Lesoni ya kerĩ, kĩongo kĩayo nĩ mũthingi wa kĩambĩrĩria. Mũthingi wa kĩambĩrĩria. Ĩyo nĩyo lesoni ĩrĩa tũrathoma April tarĩki 5 nginya tarĩki 11 mwaka ũyũ wa 2025. Tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Mũthingu nĩ ngatho nĩ gũtũcemanithia ũguo twakorwo twaigua kiugo gĩaku. O mũndũ harĩa arĩ, mũrathime na ũigue mahoya make twahoya. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe kiumia gĩkĩ, na ũgatũcemanithia mũthenya ũngĩ tũigue kiugo gĩaku kiumia gĩkĩ gĩũkĩte o nakĩo. Twacokia ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.